na gwitu etiari problem either way na mo makire sawa ni andu aria in the society no uge me sawa mari sawa riu party okagira matwika tips ke jokes ne gukwira vutia na ni tondu no ndirenda gwitua mugire mwe ngamenya baria abithite nge okay njira riu ndirona ngatheti-ini graduation ni amweri 18 kotara twita niki nge kuma bangiambia kubanga graduation yakwa fake it's not a laughing matter. Yeah, it's not serious. Not only ndemo borure na ndeo bere. I can laugh about it, but ningo kwira bole yani affectire. Tondu ni yani affectire pakubwa. Lumageuka na mamirengi. Ngisokera story iriko. Twalirire tonde. Inyuothe na aciari. Muthe after all that akinjira ni anjobera. Githeka muno murori wakwa ngunyitio gini muthenya wa umuthi ni njitagwo muhia wa maingi na mitambo ni ya muhia wa maingi media muthenya wa umuthi turoka imwe kwa imwe kuma hoteli-ini ya Royal Rainbow Resort muko ni kugwira gukorwo na maundu mega maundu ma kiharo ta giu giki uguo guku tuikarite ni kundu kwega muno ngiuka wikire wedding yaku kana wedding reception kwina nyamu iria ciitagwo B&Bs nicio tene mwetaga rumu ritwa riu ni riathire rigitiga gwitwo rumu ni kuri swimming pool handu ciana igithakira na ni kundu kwina nginya conference house na maundu macio makiri mothe nitikira ukinya haria mutambo-ini wa Facebook urore page yao na no uingire www.rainbowroyalresort.com ukorwo ukimeki reservation yaku muthenya wa umuthi show itu no ithiete na mbere na uko ikirugamirirwo ni kambuni ya The Empire Furniture ni ndiratwirwo brand ambassador ta imagine ni undu wa tha cia Ngai kambuni irona mwanake uno akorwo akiruta wira meranji approach na twakorwo tukiguithania na maranjira ati mundu uria wothe ugukorwo akimeki order kana order cia mbere 10 iri kuma hathi-ini wa channel eno ndegukorwo agicokerio 2000 cashback on each item akone gitini kia 25 ugacokerio 2000 uguo ni ta kugura 23 na Nairobi delivery ni free of charge na icon country wide we kundu ta Githumo kundu kuria kungi ni ugutumirwo lakini naye ni uguthie na mbere uko kiriha extra cost uguo no uko surprise muciari waku no ukorwo surprise mpwa waku na namba yao niyo iragera hau thi wa screen yaku oho nguririkanie twina mentorship program ya content creators ikahanika oguku mukawa-ini wa Royal Rainbow Resort tariki ni 14 September mweri uturorete rucio na kuu ne aiko we hau we muciari we na mwena we hau urikitie githomo ndari uria angiandika no ke ahote gukorwo agithomithio uria ekwiyandika guku online otoguo nie na content creators aria ngiwona makome yandikite na magakorwo nginya makigacirithia miturire yao charges kana damages ni ciringi 1,500 na conference ino igathie mathaa 5 mweri ucio 14 September na ugakorwo Saturday kumake reservation kana kubook itikira kuhura na beno iragera haha thi kana ndimicokere na kanua niyo 0717 023 995 ndari hakuhe ndirume rurimi no nginya turihe biru nigetha tuingire rugaro-ini rwitu rwa muthenya wa umuthi ni njeri guku studio-ini citu kana guku miti-ini mugeni witu na mugeni witu akoretwo akiruta wira mwega muno wa gukorwo agiteithiriria anake mbeu njithi haswa aria marakorwo makihuthira ndawa cia kurebia ni ciaga destiny ya mundu ikaiya mundu githomo ikaiya mundu mbeca ikaiya mundu mutumia uguo he's doing a very good job gukorwo akimonia migendere ya kunywa ndawa cia kurebia ti njega na ndakiona ndimureha nigetha agitwire atiriri ni ndawa nyuire agitiga nigetha ambie ku inspire aria angi kana thabari ino amiambiriirie ha ugite gutanga mahinda njitikia tuko tugeithio ni our guest here Mr. Muremi kuma kuria Kirinyaga niko bio muhia ona ni ndie na uru guku gwetagwo Rainbow na gukorwo na maundu maya mothe urakiona haha na niko thaka bio geithia mwiroreri mwiroreri niyo njitagwa Japheth Murimi Kithinji kana Jeff Kithinji yes ndutaga wira wa niyo ndi counselor mutarani ni njikite counseling psychologist na ni ngoretwo ndi nginya international certified addiction professional wow
koguo wira uyu ni kanjuge ndi mutaalamu. We mutaalamu? Ndi mutaalamu wa kiongo na wa ndawa cia kulevya. Ni uga mutarani ndarigwo kai twina wa muratha male version guku. Acu ni mama kujuga ni ma mentors aria mari mbere itu. Aria mari mbere. Ukoretwo ukiruta wira kwa ihinda rigana atia? Ngoretwo ngiruta wira uyu miaka ena. Kuma 2020. Okay. Guteithia nake ngakorwo ngiruta wira marihabu ni amwe ngathi nginya kwao kumariria amwe tugacemania guku taoni tukathiania bamwe tukiaragia ndeto ici na ngimathomithagia gutiga ndawa cia kulevya na guteithia nginya andu kuthiria ruo kunina ruo rwa ngoro na ironda cia ngoro tugacikunura tugaciebaka spirit tugacoka tugacioba nigetha muturire wa mundu tugaga muturire wa mundu ka improve quality of life igacenjia kangwira mwe andu meciragia thina no wa mbeca kwi nginya andu me mbeca no meruo rwingi rwa ngoro na kuu thiini no ukorwo na mbeca no ruo rwa ngoro rutirakureka nginya we enjoy mbeca ciaku ruba ni bo riu ningagirira riu hau niho ukagira hau ni bo njukagira ndiai kunyita riu nginya hau tuwe sawa ndona hari urokira ni generally well-being ni well-being ya andu maundu mathatu meciria buria urigua hisia kana emotions na mitugo kana behavior wow riu yo kansura guo tondu we ni ugi kansura naga license ici urigua mbetwe nigetha renewal license no nginya nyonanie evidence ati onani ninde we sawa ndi sawa ogora ni muroragwo ngorwe na counselor na no nginya ngakorwa na supervisor tondu ningikorwa ngikube ndawa nditaramenya burera onani nditaretekia kana onani nditarabuthira na kana ndingikorwa ngikube utethio na ndimwambiriru gwitethia no nginya mbere ndiende no nginya onani nyambire njigue maundu makwa me sawa afu riu njuke riu nigetha uteithie riu andu gutethia wow nice riu ri karibu sana mitamboni ndacemania na video cia kumutambo-ini wa TikTok ndiratuika inspired guku ni twiroragirwo ni andu majenzi andu agima athuri you know everyone na ndirona horo ucio uraria haria ri ni horo mwega but after gukwariria uranjira wina karugano haria wambiriirie ndauga twambiririe na karugano uhoro wa kumateithia tukumateithia na haria mwisho in fact ona gutethania guku ndiratethania teo yari kiria yakwa my main thing was nyambire ndielewe nona tondu nindabetukire mathina na nindarigagwa mathina aya niki niyo ndiramabetukira yet tui andu maingi tureka undu umwe no niyo ndiraria thina kwi andu nowe ngai riu ni no tukiblame thirikari no tukiblame weather no gene kurogwo tuge ni kurogwo no riu karigwa karo weo warogire riu nikio ndathire initially nigetha ndi cukuru ici cia counseling na ndu na njike ma training maya ni ciuria icu ndendaga gwicokeria menye niyo hihi thina wakwa ni uriku thina ucio ni uriku ndari na mathina maingi ndari na thina wa addiction nindatuikite ndi mundu arabuthira njobi na ndawa cingi cia kulevya ina mana that ya affectaga muturire wakwa ni affectete relationships ciakwa na aciari na kiria metagwo atia na mpoa kibesa gicukuru tondu ona tene ndekaga economics and finance ndari ndwike economist munene muno Africa tagifaki no ona ni one inspired by the way tondu no ndo wa ndeto ici cia njobi na matumizi ya dawa za kulevya kirote kugitia kinyanira ndawa kwambia kuhuthira ri ukwambia kuhuthira ri ndawa kwambia kubuthire gwakwa number 1 ni ndambiririe muci kwanyu gwitu muci muthe wakwa ni nia oni hutagia ona wakwa alikio ni ile zira dimenyuaga
na riu na gwitu itiari problem either way na mo makire sawa ni andu aria in the society no uge me sawa mari sawa riu patio kagira matwika tips ke jokes ne gukwira hutia na ni tondu no ndirenda gwitua mugi rimwe ngamenya baria bithite nge ngakunura no itiaretete the as much as a problem until nindauga ndari na kathina ka anxiety nindauga kathina ka anxiety ndakurite nako kuma uri munini kuma ndire munini no ndaisutika ndingimenya tondu ndi mwana gutikyo aramenya riu ona mwana akigagwa anxiety ta riu mwana wakwa igwe anxiety angioka gukwira arigwa atia agwe rendo icio weno karigwa maundu marathi na mbere no ndaramenya riu ndari na anxiety tondu wa itomi ngurani bullying kwigwa ndirendwa na maundu tacu na tia ciari ni tondu ni ndatwarirwe boarding ndi wa kindu miaka 8 ndi wa kindu miaka 8 riu gwikarania na ciana iria nguru kwane maga gwikira maundu see that sort of thing ni atumite ngure na kimako kiu na kwigua takanditarĩtikirwa ni andu kwigua takanditendetwe ona ni ndiendete anyway kule muci na kuaheo njohi muci na kwe kwina wendo yes na kwina support no ni ndirakibewa njobi no turning point yokire day form 2 it was not much of a problem tondo na bingwesu ndabewa muci ni once per year Christmas buria ndo mokaga between 9 years and let's say day form 2 ndari na miaka 13 day form 2 yes nenda thomete ndi munini banini day form 2 performance yakwa ni yokire ndi muno yuka very down no ndari mundu kamundu very shaggy no kerekaneti ogu ndari ndirekererie muyaka ndari na to behavior funny mundu atangielewa no ni to behavior to twakuyetha no ndo waburia ndakigagwa theine no riu skuru ikikondu kurundi ni bangi ndiranywa no maugire ni bangi maugire ni bangi magikuongerera anxiety atiga kuongerera anxiety wiki list kiathondeketwo kinene muno ki andu aria maragucia bangi ki andu ta 50 na nduramenya list yesu enao now no mundu metaga one person per day muciari akaburirwa thimu mucii agoka riu ugwitwa kirathi muciari waku e office weika ria ndonire andu aria maretwa ngimenya aba no nginya uritwo no ndiritwa na nindebangite tondu nindonaga njeci yetwa ya kana ni nyuaga bangi ni yakonagwa muno riu ni ndugite ndetwa ni no gwitikira ngwitike ugwitikira nigetha ndi ndagakonwe arabu ndagikire muthenya ugiuka na ababagito office na tugiuka bau no ndari ona kathina kangi bado etetwe form 2 second term na nindagwaga kigeranio no resort iria iyo visite cio i mucii no nyita resort iria i mucii ni doctored wathio ugathondeka riu muthei aramenya kanda no B na B+ no kuria no mandi na mazi riu kiu nikio kiari kia mbere kunyendia afu muthei ucio ndetirwe ndari very shaggy ndiacanunite tucwiri gacati ndekirite buria twekiraga unaona kathira mwena uyu katwagarorania riu no ndorete ogwe ona no kana ni uranywa bangi no ni ute bangi ndanywaga ni mathina mangi magi psychological ndari na wageragira ndageragira ugigitikira ni uranywa era niyo munyamo yungusagia ta like nobody's business pero ko bia ni la position riu me vale riu office discipline master deputy na arimu wangi ni ndetikira munyamo ni njikaga atia nyugusagia ni ngusagia tugikirwa riu thona ndetikira ndinga twa cukuru ona ni leave out ngobewa ndinje kwa ma drug test mbewe ndawa ke uthimwo na no gwakithire riu ndageria kureithia muzai strategy na ni arona buria mbana
akona ari akarigwa onake agituika conflict akarigwa niki aranjira muno na tugikithi kuu akithimagwa na ngirutwa mathugumo mathimagwa mundu onagua bandu riu ni uthimanaga riu ta imagine riu ni uthimanaga ta riu ngiuka riu njirwe ni nguonio uguka ngubega kombe Wiki ati wiki ati avungwire rungama bau and then kwe gutothimaga and in very few minutes ngakorwa ndina ndawa cia kurebia irio cio ndi urabuthira uhoro othe ukauma riu ni ndi ari confident ndagiciragia Yesu ni ikuniokoa ngithi ngionoreria munyamu ukithimwa gwi kindu gutiri no njama ucio akiuga atiriri no kanda ino ibia no kugucia bangi ona tondo ina gatimo Runda. Riu kiandika marua kiuga kanda iki negative ni sawa tutikumibenda ndawa no kwina kaundu gataroka wega aroneka ndari sawa ndaranyua no hana tarasi gwi kaundu kate atari kega ate sawa na ngigicoka cukuru no gwi kindu kimwe gekekire ndacoka cukuru no ririkana bana ndakwira ndigagua I was not fitting in ndari underage ndathomaga ndi underage all my classmates mari either 2 years kana 1.5 older than me na no ndo wa buria ndakurite ngimenaga ni ndigagua takandi tangi fit in no riu muthenya uyu ndacoka cukuru riu no njeciire ciria kanyengatirwe ndacoka baria gora njeci no kera njuria story ati kwathi atia kawe muno matia ngigwa kiwendo kiu riu kuoneka wi muru ngiona riu ngiona kumbe ino anja na muthenya ucio kwari Friday na Saturday ino yukite ndari na kiava ukiambia kunyua ndiakiona anja na one thing ndekire tono ndamenyire buri andu manyitagwa no ndo wa poor performance itho kanyitwo kinywa kana we unkempt togu ndagecenjiri ngiambia kugucia no ngitwika smart na ngiambia kuthoma ukirungara yakinyite bandu nginya bingo cio yari form 2 nginya ngikinya form 3 form 4 ni niu ndera gwanjaririe njeci iria ironeka ta kaingi ingikorwo ikigucia na we ni uragucia no bingo cio akigucagia muno tondu yari of course access na ando moyo oboro wegi addiction itukaga ati oguku ndungiambiriria kunywa muthe ati no ranywa mithogoto 10 no ni ndakinyetie bau at some point later now in life tondu ndagiukire ngirikia cukuru na ngioka university ndarikia form 4 ndina miaka 16 uri kamwana kanini na ne bingo itu ona bingo itu tene 2010 into perspective 2010 ndo marikagia form 4 na hadi 28 nona ona 20 ni ndarikia na 16 ndatwa university gwika economics na no wahituka muno ukimenyugaga na riu umenye riu job yete akire problem tondu so atwarikia form 4 tokethire na mbere kunywa no andu aria mari bakubi nani ni monaga munywire wakwa wina kaundu gataroka ni urakiria no aba kigaranio giokire gikiuma ndabetuka ni ndoragia mundu una niambia nini uranjira atia we una no na riu ndari na pride no number 1 I was bright in school I was young nindonaga the world yani dunia nindonaga I had the world in my hands ndingira ndarikia form 4 at 16 ndingira first year at 17 ona mbetukite ugu ona kosire ndetirwo na thirikari ngirega kumithi wetitwo ki ndetitwe ngeke anga agri business anga hot
no bingo so economics no yali fashion atonda ndakibetukite muthea kingira box hedio ni IT na economics ciari na economics ciari iguru ngingira economics 2011 KU 2011 weka economics 17 years old ndetherwa ka bed sita ni urahutika ndirekara solo na ndiriga gwikara solo na nyumu ici ndikiri ndagiciona umenya riu nyumite kwandikanira tumarua twa I love you riu wina thimu riu ndina mukirathi uratinda nao riu nindacoka ndamenya atiriri andawaya nginya kumona in the very simple way kumanyitia twi manini tugaga kubita kuhita igikuyu ni kuhita anga nikio metagwa mafisi ni kuhita ni holding parties ukathondeka mapati mena njobi mena bangi mena ndui yani haipu nyingi ugu niguo mwamahitaga ugu niguo twamabitaga riu ni wakoraga Monday ni pati ya Friday ndirabanga nona koguo first semester ndakithoma thomire tondu ndakire nao no ndario focus di bado very focused riu bawa ndianyuaga muno ona ndanyua ngunyua wine after classes nona na riu mapate ma Friday first year second semester oguo second year no first year second semester no first year first semester niro ndamenyire mira ndirikanaga wari muthako wa Man U na Barcelona 2011 twari kirabu ndikugweta irabu ciene rwasigwete wari ugu CBD no ndiki wa Man U na Man U ni aburirwo muno mubira ucio twanyuaga gacobi ka goro fulani na best yakwa tukenywa nginya thaa mugwanja cia utuku twarikia kunyua no kurikia kunyua twatigire ni mubira wathirire na tugikorwo tutina mbeca na guti ngari cia kubaruruka ku tondu twekaraga mwena uyu wa Ruiru no street yo ne yesu kwari na gachuom toto twitagwo tuchuom kuria kwina chiplika riu twathi chuom ya chiplika twakora andu aria mekuwe waruthia crowd waruthangiriria ukona aba no utokwe yani no wiwe tondu tikirabu kina reputation njega kina maraya kina IC matukanite kuuothe matukanite riu no nginya wikare we awake acio ni meru makahingiririo na magui best yakwa kinjira atiriri na nigu turebire no tulire mira gicuke na ngimuria does it work kinjira tugerie tuone let me tell you muhea andu mugaga love at first sight muthenya ucio ndaria mira rita riakwa ria mbere ndigirwe wendo ngi ugituika mburi ndingo explain rata ke feeling kiu vale ugu form 2 ndakuburira story ya buria ndengatitwo cukuru ngiendwa ni andu gitweka popular no muthenya ucio ni mira ndarire ngigwa ge feeling kia vinya kia wendo gia kwenda mira kana kwenda andu wendo nona pale wigagwo wendetwo ni mundu ugu ni gundigagwa ngoroni riu urendwo nu urendwo nu na niki urenda waiguire tu wendwo waria mira ndaingira utaalamu ni just a side story kidogo I've never used heroin no heroin users first time they use heroin maigagwa takama akonwa hag maigua ta mendo maigagwa takama aboro akiha kiagi riu ni ndigirwe takandendwa ini ngiambiriria yani ngiona ngiambiriria kuona nginya muturire umukenu kuma muthenya ucu ugituika mburi
ndarira miranginya na kwari 2011 ndarigire form 4 2010 is first year first semester 2011 kuma muthenya ucio 2011 nginya baria ndathirire rehab tondu ndathire rehab 2018 ndariaga mira o muthenya o muthenya daily wendo kaindu witwethaga ni wendo we wona wendo waku mira-ini ni ndawona bau riu agitembeaga oguo riu ngikinya second year no ndiranywa njobi no ndiragucia bangi riu it is almost a daily thing no ndiraria mira na no ndiragucia thigara tondu na thigara ndakiambiriria bare high school riu ndaingira second year ogu wekaga bwaini ukigwa ndaigagua taki yani ngokira kiroko ngaigua taki taki nayo ni ndwi taki ni craving riu ama cravings riu ama andu makiuga ama cravings ati I'm craving for you I'm craving for you isi cia andu aritu komisi ukigwa misi te kindu na gutigungi ka utonete kindu kiu riu ndokiraga ati ni gwibariria kuthi kirathi mundu ungi akithwa magego agiciria buria kuthi kirathi ni ndirathwa magego ngiciraga gura kuthi kunyitira kimera I mean mira kire gikanyita either nywe kana but Luciana gogo okiria nganyita kia mbere ndanita njobi ya mbere next igukorwa bangi next igukorwa mira oigu in no particular order we bora ni kuwe high na nindagiaga cravings icio seriously no riu kandira kimenya riu rimwe ningiguigua kingirute ngaigua kingirute nona kingirute kiria mundu igagua nduri urathi kirathi semester kerathira ngauga kandi ngekara baria kawe kandirigua ndirigua komisi wendo urigua kwendo ai niongerikia na kenyamu kithomo ugigitiga riu ndaugaga next semester ingathoma riu lifestyle yakwa igikorwa gukira kiroko guchapa kiria ndirachapa kama ni wakorwa ni njobi mira bangi ogu na ka lifestyle kauga tikiaga nginya iritu maingi ogu na of course niroka na ka popularity na ka bad boy image karia ndendete muno ngikiria maica nandu muci mareciria mwanake athomete guthoma ina kuinga twa nyumba nacio nyumba iria nyingatitwo ni urethi anda ndurite mbeto notice 2015 igikinya riu mutheta urakiriba bici fithi uratwara ku ekiraga bengi akambe siripu ndete cukuru ngamwira ni ndareta siripu cukuru siripu igekara ona kandagwataga nacio mwaki kana ni atandekaga nacio andingiririkana mbeca iguthie ku tigiga akaunti-ini ya cukuru mbeca ni ikira thukuru uguo na itiraguteithia ni itirandeithia no arari riu 2015 riu igiuka nirio ndambire kirathi gitu kiria aria twambiriria na mama magirirwo ku graduate riu ndeto icio ni ndamiciragia muno uria ugaikara 2015 itiambia no uraririkanwa mucii ndugibothia riu nikurikia riu tikurikia riu nio tokuga yes no na mona taka ndina kasoro kamera ni mathomo economics tendaga wana na mbeca itekiaga nondu wa mabeni mara ni uthukirie computer maranga ni wikire atia riu muthenya umwe ngira atiriri ngweterera nginya December Christmas tondu Christmas andu makoragwa makenue ndindimere ni ndirathomaga kuthia buria gukathi uria uigire wewe ikara nigu ndabangite no December 10th mwaka ucio riu ndabangite ngenuka December 23rd no December 10th December 10th yes ngiburirwa thimu ni mzai gona ndirikanaga ndari bandu balcony rooftop iguru na tumira ndina stock njega bio kabangi baria tufegia bayani uthondekete tuindo twaku karege kathiete kanyitite kunyita kanyite
mzae akeningira thimu kwera ata Jeff kwera ata murimi mwira ndi sawa njira riu ndirona ngatheti-ini graduation ni amweri 18 kotaratwita niki ngimwira borera ndirabangite gugakubulira rucio akinjuria koguo ni urangraduate ngikimuria ngukiaga niki akinjira congratulations katwambiririe kwibanga ngigwa kimako kingiruti kimako takakirenda gucuka andu aria mariaga mirane maramenya njikarakarite anko yakwa kimburira thimu njira ndirigwa ni urangraduate congratulations njikarakarite mzae congratulations ciokire guka riu ngikiuga ati riu there is no turning back riu kuma bangiambia kubanga graduation yakwa fake riu it's not a laughing matter. It's not serious. On the runde moboru riu na ndeyobere. I can laugh about it, but ningo kwira buria yani affectire tondu ni yani affectire pakubwa sana. Ndoka ndakibangire kuria nguruta gown kuria nguruta ma gate pass buria ngwika oboro wegi graduation square everything ebuku. So I did a graduation anto magioka kuma mucie magioka tugikena tukithinja mburi tukiria na ingi kirirwo mucie murathinjira ku Thika na mukaria na ikariwa ni graduation na ngakungwirwo muno na gown uri onayo na gown ndironayo na ngero congratulations nyingi no nditosuna ni nduraga nginya omu na uikia kindu magwikia kindu kingi muno ya gucerereka baadaye riu 2015 riu na aciari matinamenya cover up iria ndekite ndari nyitwe nondu wa website no miraculously bad miracle yari muthenya ucu tene kwari na kathina kwa internet andu me maingi site ni ciagiaga andu ni kuhangi muthenya ucu ni hangite that was the isuno yo yari ya kuhonokirie ndingianyitirwe no, but everything else nginya kumabanga mathaa aria meguka nginya ukimabanga kumabanga so 2016 yakinya muthenya kinjira ni anjathira wira no ori ngitika ndabangite ngeciria ngimwira atiriri kwina scholarship ndira apply te natweterere tuge buria mekuigwa after mithenya ithatu ngimwirithia riu ni ndetwa masters wira ucu ni ukwambira ukinyangire banini muthe areciria maratathi wina mo maratathi ndathondekete aria ma River Road maundu aria wigagwo guku andu ni guku acu mothe ndi mwiku degree ndi nayo ya River Road no te yake iyo riu ndinyonaga maundu amwe ngatheti-ini ati kwina crackdown ya andu na fake degrees ukigwa mundu oria how can you get a fake degree ngarora mundu ugu ngatheka you have it I have it ya economics no ya psychology ni ya real ya riu ni ndoka riu ni ndacoka Nairobi ni nondu wa guilty iria ni ndaria thina muno riu ndirabuthira buria ndirabuthira times 5 in fact kuma muthenya ucu nda confirmire baba ndina graduation nginya riu muthenya uria ndatwarirwe rehab nona tiga buria ngukwirite ndariaga jabo muthenya at least bau ni ndakomaga na ngagia some periods of soberness no between that December 10th 2015 nginya riria ndathire rehab April 24th 2018 I never have a single moment sober Tigo komanda akomaga ni ko blackout nda blackout ndiari nyone toro ati ugu ati ngwire good night tonane rucio ni uri indo cikurunde ni ndi indo kana nywe njobi inunde na ni bo ndacokire ngimenya to pills tungi tondu rimwe ni uraga mbeca cia njobi nyinge no kwina to tap ungiria ukeriganirwa ona ruka lifestyle ruka ni kondekaraga
riu ni akinyite bandu ndiari nginya nyumba nduma gicagi ni ndoka na guku gwika masters riu ni gugu akithire muhia na miaka icu ni ndekarire miaka ya ruo muno muthe ni agucoka amenye ndwa graduate ri riu 2018 riu kangwire riu bona ndamwirire after riu ndaria thina pio na riu ngimera ni ndaremwo ni masters ngicoka mucii nona bure mundu aremagwo ni maica ma Nairobi ugacoka mucii ni ndacokete mucii igakorwo riu mucii ndirekara kuu ndirakoma mutaro ndirara yani nginya mami agetagirwa niyo utuku akerwa murimi onekana bandu fulani blackout akangira kiroko na ndiramenya riu muthe akinjira ndi counseling na ngimwira ni sawa no muthenya ucio twari tuthingiura ndora tukibetania na muthe twabetania na muthe gukithuka muno riu nigetha njoke kwiwe ngiuka ngimwira ndirenda ndibire ndingiri yenge ndendaga gwika project management ngamwira ndirenda kuboost ndingiri ile ya economics nona mabeni no marenda guka ringi no muthea wakwa agaikoragwo akirathimitwo na kauge akiona kanda ni ndakunyita weo no akimenya ndenjira akithi nditoi akithi akietha rehab makieleithania buria mekumbenereria nginya ndiri muthe tukithi nake nginya kuu cukuru ndendaga gwika project management tugicoka muci akinjira no riu tono ndirenda gutebici ringi na ni uranywa bangi mungi muno ndirenda ngutware bandu be murata wakwa akube tutawa twakuruta bangi kiongo yongegete ugitikira na tukithi twathie kumbe tuguteta turabeanwa gutito tawa ngirwa macini irera kuthima ingigoka thiwa mbere okethanie ngithi kukethania ngicoka muthendego niro nderagwa ndiri weri habu ago to habu kia hinya ka mwani ndiri habu riu muhia 2018 noigira rihabu Jeff Muremi eri habu riu graduate wa economics eri habu ndi kindu ndiari ni nginya nguo icu ndari nacio muthenya ucio no ndari mathire ate gwakwa kugeria kumbakira nguo mandetere yambindire magure ingi ndiari ini ndwari atia mio akwithamba ndethambaga after 2 weeks no ni ndethambaga riria kwina mubira ukonega bira tunonaga mubira ndabota kuonera bandu bena atongoria kamentality kau kari kawana muno muya rihabu ikara kahinda kaigana atia mieri 3 na riu barundu ndereire muthe riu after mweri wa mbere muthe agiuka agikora ndi sawa banini akinjira riu watigia mieri 2 riu urenda ate kawira karia ga 2016 riu 2018 kati kirobo ni muthe urakwira niu ni ndanogete kubenania ngimwira gutire digiri kinjira atia na ndina yo nyumba ngithano amunete kai ngimwira teama atia na tokire nginya graduation ngimwira iteari ama wa ni agugwitikira uhoro ucio ndiri ndona muthe wakwa na ruo rwingi ndamuronire muthenya na mind you mathe ndokite ni buria anjitigirite addiction yakwa yakinyite bau mathe ni ndokite ni ti kwaga kunyenda gwitigira riu yambindire baba njurie ati okite kuthaithanira mami kamwira of course riu ndi sawa riu mathe agiuka riu muthe ndathire kwira mami ndamwira mwira murimi ni arenda gukuona na gwika undu arenda gukwira muthe akinyangire mweri mugima atariera mami riu magiuka na mami ringi ngicokera story iriku twaririre tonde inyuothe na aciari muthe after all that akinjira ni anjobera
na kinjira bandu baria bangenirie na baria batumire mbore pio akinjira na rugano rwaku ni rwaku niwe ukabeang'ania ndi kuthie kuunja kubeana rugano rwaku na nikio ndiyaba na nikio twi haha we ndari na option ya gucoka economics no kwina kiuria nditacokagirua niki giatumite mbane ugu toni onyiki ndariaga mira toni onyiki ndagucagia bangi aria angire mathomira makirikia na toni onyiki ndanyuaga ni ndwe niyo giatumire mbane ugu na guti mundu anjokagiria kiuria kiu nikio ndathire cukuru ugithi guthoma psychology ngithi guthoma psychology na rĩrĩa ndambirie kuthoma psychology nĩrĩo ndigirwe nona kĩrugari kĩrĩa ndigagua na kĩwendo ngigua kĩwendo kĩu na kĩrugari kĩu rĩngĩ wambia gwĩka psychology ngigua gĩkĩ nĩ kĩndũ ndĩrigua I'm comfortable no ndeithia andũ arĩa mangĩ rĩu vau nĩvo ndakinyĩte na baadaye ngĩcoka ngĩmenya ka-anxiety karĩa ndigagua ngĩkũra na kwaga kwendeka ngikura ona rĩrĩa ndĩtabũthagĩra nĩko kandĩnirie gĩcenjia akiri yakwa atĩ ndambĩrĩria gũtũmĩra madawa ma kũrebia ngĩrwara mũrimũ wa addiction nĩ mũrimũ addiction nĩ koĩ mũrimũ ke ngũrie kĩũria nĩ njigua andũ makiuga bangi ĩninaga mĩaka igana ĩkauma mũtwe aya ona ndũkambe gũcokia ambe tigane na kiu sorry hĩndĩ ya wanyu wa bangi rĩ nĩtũgũcokia hĩndĩ ya wanyu wa bangi rĩ nĩ kaũndũ karĩkũ wekaga abnormal in terms of gũchizia gũtire no gwĩ kaũndũ gekĩkaga ndĩnyika no niĩ njoĩ rĩmwe ngĩinũka ũtukũ nĩ nguona kĩrima na ndĩkĩrũge no hatirĩ ndaruga ndarora thutha ngona kandaruga ndwina gutiume kirima ngacoka ringi ndikiethe gikaga no ngona ogakwathia atia urona sign cia gutheka muno hindi wanyu wa bangi kutheka riu ona nyuite bangi ni ukutheka muno kaundu kanini ni ukutheka nginya urire ni ndathekaga nginya ngarira na niga feeling ndendete tondu menye ni gikeno wethaga riu njira riu tha icio kiri mundu wa kiria itika kahinda kaigana atia kuma in the real sense bangi mweri ni utingeni na mweri utaumite mathugumo ni utingeni na wiki igiri kundu kuria bangi wikaraga muno ni njwĩrĩ nĩwona hair follicle vauthe no wĩkare mũno kana bone marrow ni kahinda kaigana atia many years no ona wĩ vau ũkoragwa it is not active nwanyita bũrĩa andũ mugaga bangi wĩkaraga mĩaka mũgwanja ti bangi wĩkaraga mĩaka mũgwanja nĩ ta atĩ wĩna mbahati njũru no nyue bangi ũrware mũrimũ kana consequences cia kunywa bangi ucu ati ona watiga ka consequence kau no wikare na komuno no tondu wa bangi ni tondu wa akiri ni ngarure na macu ni maundu amwe aria ni ndondekaga riu na tuthondekaga ni muramarigita ndoria kiuria kiu andu matikaigwe matikarigwo mwanake ugu aratheka no kwere o mwiri ata wezi ndio aratuma ugatheka ugu ari ino ni personality yakwa riu ni njigagwa warmth yesu no ndo kwa kwitikira na kwenda nona na ku practice to maundu ta honesty na ku practice to maundu ta honesty ugu tumo gwikara wega ukambere ugikeno giki ndi na kio riu kiuria kingi I mean kuma wambiriria guteithia andu ni kahinda kaigana atia ndaingirire skuru ya counseling the same year 2018 kuma ndauma rehab September ndekire course igiri back to back ngai ni mwega no ndaremwa ni imwe ndokire ngika igiri back to back imwe ya addiction imwe ya counseling psychology na no ndo aburia program ikibana ni ndabotire kurikia by 2021 na by 2021 nginya ngigia license ciakwa ciothe cia
ya international nginya tesu ya international counseling ni ndacigire. Wow. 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 Nona mundu uri aremetwo ni kunina eriku ndekire ukirikie igiri back to congratulations by the way. No uge haria wa introduce ro njohi kwanyu wi mwana nikuo gwatumire kagera maundu maya mothe. Buria njokete kumenya ungiruthia thina waku kana mundu aruthia thina wake. It is very easy to point bandu bamwe. No buria njokete guthoma science ino ya addiction. Ni njokete ngona fact imwe tingituma urware. Okay. Ni maundu maingi mokaga bamwe. Nitaka mugunda buria ukarimira fertilizer ndu ukarimira gukura nona ndongiuga ate mumera ucu we wakora nondo wa kindu kimwe. This is the same with addiction. So ndingi blame ate that only thing kana anything ni circumstance cia kwa mo ciothe buria nyumbitwe na buria ndeciragia maundu acu mothe rumoka bamwe makathondeka environment yesu mundu agakora addiction. Aciari ni mwarekanire, aciari ni wa mahoire muhera. No, my father is my best friend. Wow. Eni na mathiru umenye riu andu acokire kumenya na tutuyo ene tondu guma ndo wa miaka 8 ya ndiri habwe ndurite bonding. Mutironanaga kogo ndimoi na matenjoi. See the danger. Maroka ukomenya wi mugima. Riu ni rio turokire turamenyana tukaria ati no twarie maundu nginya ukona kwobanira ugu. Wow. Yes. Wow. And that is the beauty of healing. It's the beauty of healing. Thais wi mohonu igana ko igana. Debuted this thing in 6 years tukishoot video no. 6 years 4 months and 1 week. Wow. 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 That's really nice and so commendable. Ndenda unjire kuri uteithagiria andu. Yes. Utuhe contact ciaku. Tondu nduga twambikoria maundu ma addiction haha ri ngukuria ciuria ta ngiri imwe. I have so many questions. Maybe iyo tungimeka a subtopic later now. No kwa muthi irandu kuri ukimathondekagira kuu magiuka gwikira atikiria tucuba kimaro. Anyway, that was on a lighter note. Gathiriria wira waku ria kamera. Thaa ici ndutaga wira Tigoni Treatment and Rehab Center ni kunyandikitwe ndi thaa ici ndutaga wira Tigoni Treatment and Rehab Center ni kunyandikitwe ndi head psychologist waku no ni ungienda kunginyira no unginyire 0702 49 2050 na no njoke nginya kuri ori ndiru ni gutethania tutethanie twarangie tumenye ni atia tugutethia either weo kana ucumwe nake ungienda kunjetha in person no unjethe kuthuku kana any other way ungenyita nayo. Mitambo yo kinyaniria TikTok ndigwa ndamita uru TikTok TikTok ni Jeff Githinji. Instagram ni Jeff_reborn na Facebook ni Japheth Murimi Githinji. Japheth Murimi Githinji. Riu ndigiri ria fake yeko bando nyumba rio hari no ya mani eno ni turarutithia wira uguo ni gukona cio fake ikora gwaku. Wow. No wega gukimenya ni wamenya atongirite makoretwo makihurwo makero mena cio fake no ru mundu to ino ndangimenya ni ikora gwaku na ni thondekagwa na andu ni mabenanagia no ru amabenie mabeni ni mabataraga mabeni mangi. For a lie to stay alive you need another lie. Wow. But the truth speaks for itself. For real. Yeah. Yes. That's nice. Riu ri ndenda nguhe ndagika ino imwe waririe mwanake uraria miguka na akanyua bangi na akanyua njohi na kale matap tap na ni arenda gutiga githomo onoko ndenda acio mariri angikora we bau na ni ura struggle na dawa cia kulevya njobi ndui ikeno cia mwiri na itiragutwara wega niyo ni njui ti kwenda gwaku ni ruo na ni gikeno retha no kwina njira nyingi cia kunina ruo na kwina njira nyingi cia kwetha gikeno iria ite cia kunina muturire waku. Thank you. Kawari kina ihenya ati wakinjira ndagika imwe no menye runda bende gabe tukia bau riu ri mundu witwa Murimire ni ndirona we na ukona ndeto nyingi
pole sana for cutting you short. Ngucio na ni urona ni gutukire. Yeah. The next thing hand tutigukuite mataa ni ndume kuingira. But we mwirore riu hau wina mundu rafatara psychological help. Murimi ne kwa kimuteithiriria. Waigua akiria addict ni anyuaga dawa na gakiria nyamu icio. Namba yake ni waheana. Namba yako nawe koragwo 0717 023 995. Itikira ikugia no tukumwega. Ni ndimwendete muno. Have a good night.